Kameme gĩtete kĩa wega. Wenda thayũ. Mogororo Kameme. Ndeto nginyanĩru. Na kayũ kamũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaine kana kerĩ, tarĩki nĩ 19 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2024. Ngathĩti ya People Daily ndĩnayo, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya Standard nĩ yakorwo yaingĩra, tũgũkorwo tũgĩcirora, no ndagĩka ĩno twambe tũrore ngathĩti ya gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtagwo Taifa Leo na maya nĩmo maũndũ marĩa ĩhete wariĩ. Aibu maafisa wa kaunti kugeuka watalii badala ya kukuza maeneo. Rais aanze kusaka washirika kisiasa katika ngome za Raila Odinga. Jamii yataka tambiko la mti mtakatifu wa Mugumo ulioanguka mnamo 2022. Gachagua asema alipoteza ndugu zake kwa sababu ya pombe haramu. Yafichuka kaunti zinatumia fedha nyingi katika ziara kuliko mapato. Hasara walimu, wakulima wakikosa makasha ya kusafirisha parachichi huko majuu. Mateso madaktari sasa wakiendelea na mgomo wao. Murkomen amshtaki Cherargei kwa kudai alihongwa China. Litatnina, ninalia sana kwa kifo cha Rita. Joe Ageo asema Alshababu wanavyowaua wanachama wao wa Kenya. No horo twarie ngathĩti ĩno nĩ mbica ya mwa Alshabab na ĩkandĩkwo kisu shingoni mwa Shabab wa Kenya. Ugaidi si kuzuri kwa vijana wanaodanganyika na kujiunga na Al-Shabab, kwani wengi wao hupitia mateso na hata kuuawa kila wanaposhukiwa kufichua siri zao kwa vyombo vya usalama. Ufichuzi waanika jinsi magaidi kutoka Kenya wanavyomalizwa Somalia kwa kushukiwa kuwa majasusi wa polisi. Alright, tumurike ngathĩti ici ndĩ nacio ithatũ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya People Daily kĩra kĩongo kĩnene yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ ũrĩa magavana rĩu maikĩtie mũhwa wao kana mĩario yao ĩgiĩ gũkobobana kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa mandagĩtarĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ yandĩkĩte ũhoro ũrĩa umbũkĩte atĩ rĩu kaunti 13 irahũthĩra mbia kana ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũthiĩ ng'endo gũcera nja ya bũrũri, makahũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩ mbeca iria makoretwo makĩũngania. Tũkũrora rũgano rũu thutha kahinda gatarĩ kũraya. Ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere ũgĩtuĩka atĩ ũmũthĩ nĩguo mũtongoria wa bũrũri President Ruto erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra kĩrore watho wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũragĩtuĩka atĩ nĩ ũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũngania nginya mũigana wa ciringi bilioni 90 o mwaka o mwaka. Tũgũkorwo tũkĩigua macio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Tũkwanjia na ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka mbere, kanjũ ya magavana nĩyo COG nĩ yandĩkĩire mũtongoria wa bũrũri marũa na kũmũria athe ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩnine gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge kana thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo makorwo magĩthira o gĩa biũ na mũno kũrĩa thĩinĩ wa counties. Na ũndũ ũmwe makoretwo makĩmũrĩka mũno magavana nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makorirwo makĩiguanĩrwo maretwo February 12 2023 summit resolutions, kana maũndũ marĩa makorirwo makĩarĩrĩrio na magĩkĩhĩtũkio gĩtuĩka atĩ maya nĩmo matarĩirie wega ũrĩa ũruti wĩra ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra. Marũa maya makorirwo makĩandĩka mũthenya wa Jumaa kana gatano kiumia kĩhĩtũku tarĩki 15 mweri ũyũ tũrĩ, makĩandĩkithia kuongererwo kana kuongererwo mahinda ma kandarathi ya ũruti wa wĩra. Aruti a wĩra arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũbango wa Universal Health Coverage UHC nĩ mabatirwo gũkorwo makĩongererwo kandarathi yao ĩkorwo ĩkĩongererwo na mĩaka 3, no korwo agĩtuĩka atĩ makorirwo makĩongererwo mwaka o ũmwe tu nĩ Public Service Commission handũ ha mĩaka ĩyo 3, na korwo agĩtuĩka atĩ kwaga kuongererwo gwa kandarathi ĩno mĩaka ĩyo 3 nĩ gũkorwo ũkĩhotomia ũthii wa na mbere kana ũheani wa ũtungata thĩinĩ wa thibitarĩ, mũno mũno thibitarĩ cia kũrĩa counties, thibitarĩ cia level 4 ũndũ ũmwe na thibitarĩ cia level 3. Na kũringana na mũcemanio ũrĩa wahanĩkĩte kũrĩ Dithemba tarĩki 18 mwaka mũhĩtũku, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwathirwo gũthondeka kana rũkorwo rũgĩthondeka macini nĩguo gwĩtagwo gwĩka service macini iria ikorwo ikĩheana ũtungata thĩinĩ wa mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ January tarĩki January ya mwaka ũyũ tũrĩ o nginya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ, na gwĩtuĩka atĩ ona ũkinyithia nginya ndagĩka ĩno gũtirĩ ũndũ ũtoyũ ũrĩ wekwo, gũtirĩ service ĩrĩ yekwo. Macini ici ciĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ itirĩ ciakorwo igĩthondekwo nĩ thirikari nene, na oho thĩinĩ wa ũiguano ũcio gwatuĩkĩte atĩ counties nacio cikuerera gwĩka service kana gũthondeka macini icio kuma mweri wa kana o nginya mweri wa June, mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. No thirikari nene kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩrĩ yeka ũguo, na wagĩtuĩka atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũhotomu wa ũheani wa motungata matiganĩte ta ma radiology ũndũ ũmwe na intensive care unit. Gwagĩtuĩka atĩ counties nĩ ikoretwo iremereirwo o gĩa biũ. Nona kũhana ũguo, magavana nĩ maugĩte atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rũgĩkũra na njĩra nene mũno o kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie, tondũ hĩro nĩguo gwakorirwo ũkĩgũrwo macini, ona ningĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ magĩkorwo magĩkuhĩrĩria a Kenya, ũũ atĩ mũkenya nĩ ahotaga rĩu gũkorwo akĩona kana kũheo ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na agakenera motungata maingĩ mũno ma ũgima wa mwĩrĩ atagũthiĩ thabarĩ ndaya. Mũcemanio ũcio wa tarĩki 18 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩ kwarĩ na ũiguano atĩ thirikari nene na thirikari cia counties nĩ irĩkoragwo ikĩrĩha aruti wĩra amwe mũcara maigananĩirie. Gũkũ nĩ kuga atĩ thirikari nene ĩkaruta gĩcunjĩ gĩa 50% kana mũcara nuthu, counties nacio ikarĩha nuthu ĩyo ĩngĩ ya mũcara. Na kũragĩtuĩka atĩ community health promoters aya makorirwo magĩtuĩka marĩrĩhagwo na njĩra ĩno ya 50-50 kana 50%, wetwĩka atĩ rĩu makoretwo makĩrĩhwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ thirikari nene. Nacio kanjo kana kanjo ya magavana ĩkauga atĩ ũũ nĩ mũgarũ na watho. Na tũrĩ thĩinĩ wa ndeto ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya PD, nĩ atĩ mandagĩtarĩ rĩu nĩ maugĩte nĩ magũkorwo makĩgoma kana nĩ magũkorwo magĩtia mũgomo akorwo thirikari ndĩkweheria rĩtana kana wendekithia wayo wa kũhũthagĩra kĩrĩa kĩretwo eTIMS kana marĩthiti ma eTIMS. Na marauga atĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Medical Association nĩyo KMA, nĩwe wĩtagwo Simon Kĩgondu, augĩte atĩ KRA ndĩbatiĩ ĩbatiĩ kweheria mũbango ũyũ kana gũteanĩria mũbango ũyũ, ndũgakorwo ũkĩhũthĩka nĩ mandagĩtarĩ ona kana mathibitarĩ, kana mandagĩtarĩ a magego o ũndũ ũmwe na endia a ndawa matibatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mũtaratara ũcio. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ mũbango ũcio kana mũtaratara ũcio nĩ ũkorwo ũkĩheana ndari cia andũ kĩũmbe kũrĩ mũingĩ ona kana kũrĩ thirikari. Akauga atĩ mabatiĩ makorwo makĩeheria kana KRA ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeheria mũtaratara ũcio, mũbango ũcio wa kũhũthĩra eTIMS gwa kahinda ga thikũ 7, makorwo magĩikara thĩ. Wona maikara thĩ maiguanĩre maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩkwo, na makauga atĩ wona KRA yaga gwĩka ũguo, nĩ magakorwo magĩtia mũcemanio kũrĩ tarĩki 26 mweri wa gatatũ, mũthenya wa Jumaine, ngwĩciria nĩ kiumia gĩũkĩte, gakorwo kwĩna mũgomo wona thirikari yarega gwĩka ũguo, kweheria mũtaratara ũyũ wa kũhũthĩra eTIMS kana rĩthiti ici cia eTIMS. Angĩkorwo hihi mũtaratara ũyũ no ũkorwo ũkĩhũthĩka, maũndũ makwĩgiĩ we wĩta ũthiaga thibitarĩ kũrigitwo, maũndũ ma bata nĩ marĩkoragwo makĩoneka kũrĩ mũingĩ ona nginya kũrĩ thirikari, ũhoro wĩgiĩ marĩtwa maku, mĩrimũ ĩrĩa yothe wanakorwo ũkĩrwara, ũrĩa wanakorwo ũkĩrigitwo, mathibitarĩ marĩa mothe wanakorwo ũgĩthiĩ na maũndũ mangĩ ta macio nĩ magũkorwo magĩkĩnengerwo mũingĩ kana magakorwo makĩnengerwo nginya kũrĩ thirikari wona kwanjia kũhũthĩka mũtaratara ũyũ wa eTIMS. Na nĩkĩo marakiuga atĩ nĩ makorwo makĩgoma Jumaine akorwo thirikari ndĩkweheria mũtaratara ũcio. Ndeto ĩngĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩheanĩte mũigana wa ciringi birioni 13.3, 13.3 billion, cia kandi cia NHIF kana mũtaratara wa NHIF, na ikoretwo ikĩrĩhwo mathibitarĩ, arĩ mathibitarĩ mamwe ma mũingĩ na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Na mbeca ici kũragĩtuĩka atĩ nini nĩ kũrĩ iria ciakoretwo igĩtanywo gũkorwo igĩkĩneanwo. Gwagĩtuĩka atĩ marĩhi maya ma motungata maya marĩa makorirwo makĩheo a Kenya nĩ arĩa othe makoragwo mena kandi cia NHIF, makoragwo makĩrengwo makĩrengwo mbia ciao kana magĩkorwo magĩtũma mbia ciao cia NHIF thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa kũheana ũtungata wa mwĩrĩ. CS wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ ũrakorirwo akĩrekereria ndeto ĩno mũthenya wa ira, na arakorwo akiuga atĩ thirikari ĩratanyĩte gũkorwo ĩkĩrĩha mũigana wa ciringi birioni 14.9, harĩa mbia icio ciringi birioni 2.3 irakorirwo ikĩnengerwo kũrĩ thibitarĩ cia mũingĩ iria ciabatiĩ gũkorwo ikĩheo kana ikĩamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 3.3, 3.3 billion. Thibitarĩ cia makanitha kana faith based iramũkĩrire ciringi birioni 2.1, ciabatiĩ kwamũkĩra ciringi birioni 8. Nacio no thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩcio irakorirwo ikĩamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 8.7, no ciabatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 9.4. Na Nakhumicha augĩte atĩ mbeca icio irakorirwo ikĩgaywo kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kĩrarĩ ho, nĩkĩo kĩragairwo nginya kĩraiganĩra ũguo ndagũtarĩria. Na ũririkane ũndũ ũyũ ũkĩte o mathaa manini thutha wa nayo naguo mũngano wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe mũthenya wa ira na makorirwo makĩrwo makĩni marauga atĩ matigũkorwo makĩamũkĩra kana matigũkorwo makĩrigita andũ makĩhũthĩra kandi cia NHIF o nginya thirikari ĩgakorwo ĩkĩrĩkia kũrĩha thirĩ ũcio. Ngathĩti ya The Daily Nation, kũrĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, 2nd October 2023, mũtongoria wa ũruti wa mũingĩ Nĩandĩkire kana nĩakorirwo akĩandĩka marũa kũrĩ kĩgĩna kana rũhonge rwa kĩgĩna, na akiuga atĩ ng'endo ciothe cia gũthiĩ nja ya bũrũri ikorwo ikĩrengwo na gatagatĩ, thabarĩ cia gũthiĩ nja ya bũrũri itarĩ na bata nacio ikorwo ikĩninwo o gĩa biũ. No kũragĩtuĩka atĩ maũndũ maya matikoretwo makĩrorwo. Igua ici, tarĩki 30 kũrĩ tarĩki 30 mweri-inĩ wa 10, 30th November, 30th October, MCA 12 kuma kaunti ya Kitui nĩ makorirwo makĩoha thabarĩ na magĩthiĩ icera bũrũri-inĩ wa Singapore, kũrĩa makorirwo makĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 22, na o mũndũ agĩikia mũhuko mirioni ng'ima na nuthu, icera rĩrĩa makorirwo magĩcera kahinda ga thikũ 5. Bũrũri wa Singapore nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo marĩ na goro mũno mũndũ gũthiĩ gũcera, mũndũ gũthiĩ kwĩyonangĩra na gũtembeanga kũu, na kũragĩtuĩka atĩ kũringana na SRC, ĩno nĩyo kanjũ kana commission ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, mũruti wĩra wa thirikari angiuma bũrũri wa Kenya athiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore abatiĩ kwamũkĩra gatagatĩ ka ndora 366 o nginya ndora 1297. Tũngĩtua icio mbeca cia Kenya, nĩ kuga atĩ mũndũ auma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya athiĩ Singapore, o mũthenya akaheo gatagatĩ ga ciringi 49,776 o nginya ciringi 176,392 kũringana na kĩrathi gĩake. Ũtonga wa Singapore naguo ũkoragwo wĩ maita 40 ũtonga wa bũrũri witũ wa Kenya. Gĩkundi kĩa mbere kĩa MCAs aya kuma kũrĩ mwena wa Kitui maumire gũkũ bũrũri-inĩ marĩ 6 na mũruti ũmwe wa kaunti kana mũruti ũmwe wa wĩra wa kaunti kũrĩ tarĩki 30 mweri-inĩ wa Oktoba, magĩcoka tarĩki 3 mwaka ũcio ũrahĩtũkire, na kũrĩa makoretwo magĩthiĩ icera rĩa gũthomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Angĩ 6 na mwana mũruti ũmwe wa wĩra wa kanjũ kana wa kaunti ya Kitui, na magĩcoka makiuma o mũthenya oro ũcio magĩthiĩ gĩcigĩrĩra kĩmwe gĩa kũrĩa mwena wa South East Asia, na kũu mathire gũthoma, thikĩrĩria, mathire gũthomera ciĩgiĩ mĩhũthĩrĩre mĩega ya mbeca cia mũingĩ. Mathiĩ gũthoma ũguo makĩinũkia o mũndũ mirioni 1.5, o mũndũ magĩthiĩ gũthoma ũrĩa magũcihũthĩra. Na korwo gĩtuĩka atĩ icera rĩu rĩakorirwo rĩkĩhũthĩra o mũndũ ciringi mirioni 11 arĩ iria makorirwo magĩikia mũhuko na iria makorirwo magĩkĩhũthĩra makĩrĩ thĩinĩ wa icera rĩu. Na hau gabere mweri-inĩ wa kanana tarĩki 14 nginya tarĩki 18, maobitha 3 kuma Bomet County makorirwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Singapore makĩhũthĩra ciringi mirioni 2 o mũndũ. Gatagatĩ ga tarĩki 30 mweri-inĩ wa Oktoba nginya tarĩki 9 mweri-inĩ wa Novemba mwaka mũhĩtũku, he obitha ũmwe kuma mbunge ya kaunti ya Kericho nĩ akorirwo akĩnengerwo kana akĩrĩhwo ciringi mirioni 3 arĩ wiki, akĩrwo thiĩ kũrĩa mwena wa United Kingdom ũthiĩ ũgacere. Agĩikia mũhuko 3.1 million Kenya shillings. Kũrĩ tarĩki 10 mweri-inĩ wa December, gatagatĩ ga tarĩki 10 nginya tarĩki 16 Dithemba mwaka mũhĩtũku, he maobitha 8 kuma mbunge ya Kericho aya nao makorirwo magĩikia mũhuko o mũndũ mirioni ng'ima turuma igĩrĩ, 1.2 million Kenya shillings. Marĩ othe mahũthĩrire ciringi mirioni 9.6 na icera rĩao rĩarĩ rĩa kũrĩa bũrũri wa Dubai, na gũkũ makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa icera rĩa ũndũire. Na tũgĩcoka thutha hanini mweri-inĩ wa July tarĩki 17 na July tarĩki 28 mwaka mũhĩtũku, mbunge o ĩyo ya Kericho nĩ yakorirwo ĩkĩhe maobitha 2 ciringi mirioni 2.6 mathiĩ icera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia. July 19 gũthiĩ nginya tarĩki 26 mweri wa July, he obitha ũmwe kuma mbunge ya Elgeyo Marakwet akorirwo agĩikia mũhuko ciringi mirioni 1.6. Icera rĩake rĩarĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai nĩgetha akone ũrĩa taũni cia kĩrĩu ciakagwo, nĩcio ciĩtagwo smart cities, agĩikia mũhuko 1.6 million Kenya shillings. Mweri wa kanana tarĩki 22 mwaka mũhĩtũku, maobitha 5 kuma mbunge ya Busia nĩ makorirwo magĩikia mũhuko ciringi mirioni 5.3. Makoretwo magĩthiĩ icera bũrũri-inĩ wa Ethiopia, na gũkũ makoretwo magĩthiĩ kuona ũrĩa industrial parks ciakagwo kana ũrĩa taũni cia kĩrĩu ciĩgiĩ ũthondeki wa indo ciakagwo. Wona mathiĩ kwĩrorera makĩinũka marĩ na ciringi mirioni 5.3 kuma mbunge ĩno ya kũrĩa mwena wa Busia. Na kũringana na mũthuthuria kana mũtari wa mathabu ma mũingĩ nĩ wetagwo Margaret Nyakang'o, augĩte atĩ nyingĩ cia counties ici ndagweta ciakorirwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene gũthiĩ thabarĩ nja ya bũrũri, kĩgĩna kĩnene kũrĩ mbeca iria kana kĩgĩna kĩrĩa county ici ciakorirwo ikĩũngania. Counties iria ikoretwo ikinyita mũting'oe harĩ ũngania wa mbeca nĩ county ya Kericho, county ya Machakos na county ya Kilifi, na ici ithatũ, Kericho, Machakos na Kilifi, nĩ imwe cia iria ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa nene mũno. Kericho Makorirwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 275 gũthiĩ thabarĩ nja ya bũrũri, no iria monganirie nĩ mirioni 161. Machakos makĩũngania ciringi mirioni 295, no makorirwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩ icio tondũ mahũthĩrire mirioni 393 gũthiĩ thabarĩ nja ya bũrũri. Kilifi makĩhũthĩra ciringi mirioni 121, no monganĩtie 122. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ta ciaiganaine iria monganirie no thabarĩ ciathire. Kaunti iria ingĩ nacio ciakorirwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene mũno nĩ ta kaunti ya Bomet, makorirwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 67.7. Icio nĩcio makorirwo makĩũngania, no makorirwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 128. Macio nĩ maita merĩ, makĩhũthĩra mbeca maita merĩ ma iria makorirwo makĩũngania. Kitui makĩhũthĩra ciringi ciringi mirioni 323, no makorirwo makĩũngania ciringi mirioni 70. Marsabit mahũthĩrire ciringi mirioni 138, no makorirwo makĩũngania ciringi mirioni 60. Icio na itikinyĩte nuthu iria makorirwo makĩũngania. Migori nao makorirwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 297, no makoretwo makĩũngania ciringi mirioni 187. Nandi mahũthĩrire ciringi mirioni 204 gũthiĩ thabarĩ cia nja ya bũrũri, no makorirwo makĩũngania ciringi mirioni 136. Tana River makĩhũthĩra mirioni 160, monganĩtie ciringi mirioni 30. Turkana makĩhũthĩra ciringi mirioni 335, no monganĩtie ciringi mirioni 106. Wajir makĩũngania ciringi mirioni 127, no mahũthĩrĩte kana makoretwo makĩũngania ciringi mirioni 49. West Pokot nao matitigĩtwo na thutha, thutha wa kũngania ciringi mirioni 24, makorirwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 81. No na kũhana oro ũguo, kaunti icio ingĩ ciothe nĩ ciakorirwo ikĩhũthĩra kĩgĩna wega, tondũ wona ciatukanĩrwo ciothe, mbeca iria ciothe ciakorirwo igĩkĩhũthĩka nĩ ciringi birioni 7.7 thĩinĩ wa bũrũri mũgima, thĩinĩ wa kaunti ciothe, na kaunti ciothe nacio ciakorirwo ikĩũngania ciringi birioni 20.5. Macio no mamwe tu ma marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ.